Thaa 1:30 cia rũcinĩ mĩrĩ ya arutwo 21 yakinya kĩharo-inĩ kĩa Mweiga, mweka ũmwe ya arutwo ngari-inĩ ya gũkua mĩrĩ nginyagia haha harĩa igongona rĩtabanĩirio. Naomba tuwe na nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kuleta Othiuma aciari aya na andũ arĩa magwĩkinyĩtie arĩ kĩonereria kĩa ruo rũrĩa makoretwo makĩgerera. Also appreciate all who responded to the rescue of the children. Mwaria ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcakaya arutwo arĩa kĩroto kĩao gĩathinĩkanire ũtukũ wa gũkia mũthĩ wa tarĩki 5 mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ. These young souls, innocent young boys, our heart cries for them. When you look at them, they are innocents. They are no more. So sisi kama serikali wazazi tunasema pole. No ndingĩhota kũmenya ruo rũrĩa mũragerera na ngwenda kũmwĩra o ũrĩa njĩrĩgĩte kũmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai ũrĩa watũheire ciana ici nowe ũragĩrire ciana ici na Ngai ũcio nginya thaa ici tũikarĩte haha tũkĩrĩra Ngai ũcio arĩ o haha na ithuĩ. My dear ones, my friends, for those who come from Kenya and beyond, take my best wishes and my condolences as you enter your loved ones today, tomorrow and the day after tomorrow. Aruna ao arĩa maratirithanagia nao kĩmathomo makĩgweta igũtha rĩrĩa matigĩtwo narĩo. Thukuru ũyũ ũgĩcakaya twana tũtũ na marĩtwa ũkĩririkana kĩroto kĩa ũmwe wao. Timothy Wamai, persistent and reserved. Emmanuel Maina, creative and calm. Success Kingori, responsible and disciplined. Samvin Munene, cheerful and well-groomed. Timothy Weru, kind-hearted and jovial. Arutwo kenda nĩo mahurukirio ũmũthĩ, 10 makĩhurũkio mũthĩ wa rũciũ na 2 makĩhurũkio mũthĩ wa juma. Nĩ ndukũ 21 kuma rĩrĩa arutwo 21 makorirwo magĩtemea yao thukuru-inĩ wa Hilside, aciari na arata magĩthiĩ na mbere na kũrania nĩkĩ gĩathire na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, kĩharo-inĩ kĩa Mweiga, njeta Theuri wa Mbogo.